Waki wa demu ya Darugutu ya guthina mbere ona thengia wa ikaria gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kuregana na waki wayo micemani-inĩ ngũrani iria makoretwo makiumiria kuruta mawoni. Thirikari riu nĩrĩkĩtie kwanĩrĩra demu ĩyo nĩ gwakwo na mĩgũnda ĩmwe ya ikari igekĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũraraka aikari a gũkũ. Niĩ ndioretio atĩ mũgũnda wakwa nĩ gwakwo demu, no mĩgũnda tuonire ngathĩti-inĩ ĩgakĩandĩkwo marĩtwa maitũ. Niĩ taniĩ ndĩna mĩgũnda 9 ĩrĩa ĩ under my name. Koguo rĩ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, ndĩ ũmwe wacio mandĩkĩirwo mĩgũnda. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ woririo kana nĩekũheana mũgũnda. Jesu. Kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki tuanze talaka na wao, basi wasijenge hii damu, kwa sababu wakijenga hii damu tutajua ya kwamba hii serikali si yetu, haitusaidii, haitushughulikii, haitusikizi, haitujali. Makirũgana nginyagia ofici-inĩ cia mũnini wa komishona taũni-inĩ ya Kamwangi, aikari aya marauga monete mĩgũnda yao ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo ya thirikari ona thengia wao kwaga kũihũria maratathi. Na kwanja ndĩrakoretwo ndĩ thibitarĩ ndĩna mũrwaru, ngacoka kũigua atĩ ndĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari ndĩrĩ ũmwe ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ demu nĩ hĩtũkĩtie na magekĩra mbica yakwa. O hĩndĩ ĩrĩa niĩ bwana DC arĩ kũrega ndaregire na ngiuga ũguo tondũ injini ũcio wa maĩ arĩ hau ona nĩ kũmũtetia ndamũtetagia, ngĩmũria atĩrĩrĩ, we injinia rĩ gũkĩtwo nginya kwa athi nĩ kamĩtĩ ĩno tũkoragwo tũthurĩte mũkoiga gũtirĩ demu, gũkũ kwa DCCI akoiga gũtirĩ demu. Aterere ate tware kũrĩa Kanjuku na kũrĩa kũngĩ matwĩtĩte ate tware ate kũhĩtũkia atĩ demu nĩguo mandĩkĩte riboti. Rĩu mwĩhoko wa aikari maũtigĩire kũrĩ mũnini wa komishona ũrĩa marenda kinye ndũmĩrĩri ya atĩ tio maihũrĩtie maratathi ma gwĩtĩkĩrania na waki wa demu ĩyo. Si kuna wale watu mnalaumu, na sisi tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Larugu. Ule hata kuja na ni mmoja wenu mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa, ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Saa hii si hawezi sema damu itajengwa ama itajengwa, ujumbe litafikisha chama. Amwe mekinyĩtie na mĩmera ĩrĩa marimaga gũkũ makiuga ikinya rĩa kũhetũkio gwakwo kwa demu ĩyo gũkũmahĩngĩca kuma meciria nginyagia mĩikarĩre yao. Yandĩkithĩtie demu na ndiũĩ kũrĩa yumĩte, no niĩ ihĩ ciakwa tondũ ndĩ mũkũrũ na ndĩ wa ndigwa rĩ marokire gũkũ marandĩkithia na ndirĩ ũndũ njũĩ. Ũmere o ndĩ mũtumia mũkũrũ mĩaka 40 ti mĩnini, gwakwa gũtirĩ demu na niĩ ndĩaga gaka goko nĩko njĩkaga atĩa. Nĩ mũrona rĩrĩ nĩrĩo ndĩaga, ngathiĩ ndĩ mũkũrũ ũguo ngainamĩrĩra nĩrĩo ndĩaga. Ũmere o ona ciakwa gũtirĩ demu, nĩ twaregana na ũhoro ũcio na gũtirĩ demu ĩngĩ gwakwo. Iranengerwo mũndũ wake wĩtagwo PPP, private partnership, mũndũ kĩũmbe arĩhie maĩ mau mĩaka 27 na thogora ũrĩa ekwenda. Ũndũ ũcio tũtingĩtĩkĩra tondũ irio kũrĩa rĩrĩa tũrataha maĩ tondũ nĩ kwaru. Ithuĩ nĩ tũrĩ project ĩtagwo ya Kamwamba na nĩwe aratũhe maĩ gũkũ gwitũ Kamwangi ma kũrĩma. Twaheirwo mbeca ciringi milioni 111 nĩ World Bank. Project ĩyo ĩrenda gũthũkio nĩguo demu yenjwo ĩnengerwo andũ anini marĩhagia. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Demu ya Karimeno ĩrĩ kilomita 3 na harĩa demu ĩno ya Darugutu ĩrenda gwakwo. Demu ĩyo ĩrĩa waki wayo ũtanyĩtwo gũkanarugũrio nĩ President William Ruto ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 13. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.